Njĩra ya gũtuithania nĩ ahũranĩri iturwa arĩkũ marĩ na ũritũ gũkĩra arĩa angĩ. Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ahũranĩri iturwa matiganĩte arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ cia ũteti maroria kũrũmĩrĩra mũbango wa ngwatanĩro imwe kwambĩrĩria mũtaratara wa kũũria amwe meyeherie kũrĩa ngwatanĩro irĩ na ahũranĩri gĩturwa makĩria ma ũmwe. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrarĩa ngwatanĩro ya Azimio icigo-inĩ ngũrani. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩama kĩa Jubilee kĩrũgamĩtie Senator Charles Kĩbirũ, gũkũ nakĩo kĩama kĩa na Kenya gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Mũrĩithi Kagai, na kambĩ ici cierĩ ciĩhandĩte itirenyenya nginya irebe-inĩ. Kuna watu wanazunguka hapa wakisema ati Charles Kĩbirũ CK na Deputy Governor Peter Ndabe ati we are stepping down for anybody. Kuna watu wengine wanasema tuwaachie, na badala ya kutuomba ama kuomba kura kwenu wanaenda wakisema Ndamberi na Kĩbirũ wamewaachia. Nikumathaitha ndiramathaitha ngamera atiriri nimetikire andu angieru moke Kirinyaga tondu ngavana uria sawa agiriirwo ni kuruta wira na senator wega na arute wira na women rep wega na marute wira na county assembly. Uyu noguo gwati uria ongetheire ngwatanĩro ino kaunti-inĩ ya Narok gĩturwa-inĩ gĩa senator kĩrĩa kĩrahũranĩrwo nĩ mũmbunge wa Kilgoris Gideon Konchela na kĩama kĩa Jubilee na senator wa ihinda rĩrĩ Leda Maolekina na kĩama kĩa ODM. Atongoria amwe mareganĩte kaimana na mũbango wa gũthura arĩa makarirũkia bendera ya ngwatanĩro ino na marenda aikia kura mareko matue itua rĩrĩ gũtekũmakania kĩama kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo. Hiyo ripoti ifikie baba, alielezwa jana na bado tunasema na mwisho tumetosheka, tumechoka, tutaenda kwa media kusema kama ni Ledama ampe kura na akina Junet, kama ni sisi wasikize Kenda sawasawa. Nataka kuambia Mheshimiwa Raila tunakupenda na tunakupea kura, lakini hatutaki Ledama. And I want to tell Baba today, don't be misled by the likes of Ledama. Mũhũthia wa ciama imwe ũndũ ũmwe na arĩa marũgamĩte nacio no taguo mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ akoretwo agĩtetia arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Kila mtu aende akaombe kura. Yule mtu yote amejitokeza anajua ako na nguvu. Kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa Kĩũnjũrĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro, mbũtũ ya UDA ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe thuti ya kĩama kĩu, ũndũ ũrĩa Kĩũnjũrĩ augĩte nĩ wĩirano wa ciama nene. Weka line-up ambayo sisi wote tutaweza kufanya kazi pamoja na tutaweza kuwatumikia pamoja. Sawa sawa? Rekei tuingira itua ici tuge wheelbarrow. Ndio tunauliza hii vyama inajiita kubwa ituheshimu, iashirie watu watafute kura, tuheshimiane, tukifika bunge tufanye kazi pamoja. Na ona gũtuĩka ngwatanĩro ciugĩte cireka ũigĩetha ũhotani, maitho-inĩ maikia kura marona makĩimwo kĩhoto kĩao gĩa gũthura andũ arĩa marenda mamarũgamĩrĩre. Ũrugarĩ ũyũ noguo ũkirĩte Mombatha gatagatĩ ka Mike Sonko wa Wiper na Abdul Swamad wa ODM arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana. Ũũ nĩ thutha wa igoti gwatha IEBC ndĩgacabithie iratathi rĩa gĩturwa kĩa gavana Mombatha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũmĩrĩri ake maumũrũrũke gũkũngũĩra na etĩkĩrio akorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ mwatũka wa mbara ya ciana cia nyina ũmwe no ũkeyumĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.